Jane Mũikia wa mĩaka 24 kuma itũra-inĩ rĩa Kĩmende Lari egũthiĩ na mbere kũhingĩrwo thero-inĩ cia borithi Lari nĩguo obitha ũrĩa ũrathuthuria gĩko kĩrĩa agekũĩrwo gũkorwo oragĩte mwana wake wa kahĩĩ arĩkie kũngania ũira nĩguo athitangwo. She confessed to having murdered her 1.5-year-old son. And that she dumped the same boy in a pit latrine that is next to their place. On the 17th of February, she led our officers to where she had dumped the body. And that was a toilet that is adjacent to their house, their home. Kana Jane Mũikia ahenanirie mwana wake nĩorĩte no thutha wa kũhũngwo mahũri ceceni-inĩ ya borithi Lari nĩguo eranĩire gũkorwo oragĩte kahĩĩ gake ka mwaka ũmwe na nuthu na njĩra ya gũgaita na thutha ũcio gũikia mwĩrĩ wako kĩoro kĩa irima. Requesting for more time, like 15 days, Your Honor. So that I can be able as well to take her for mental assessment. Mũcirithania wa igoti rĩa Limuru Gerard Magori athanĩte mũirĩtu ũyũ kũhingĩrwo nĩguo ũthuthuria ũrĩkĩrĩre na akorwo atwarĩtwo gũthimwo ũkinyanĩru wake wa meciria hamwe na obitha ũyũ wa DCI Lari gũkorwo atwarĩte fairo ĩno kũrĩ wabici nene ya ũcirithania wa mũingĩ nĩguo mũirĩtu ũyũ athitangwo. As per his affidavit and application dated today, the 20th of February this year, I order that the respondent suspect be remanded at Lari police station for 15 days to enable the investigating officer complete his investigations. This matter shall be mentioned on the 8th of March. Gĩko gĩkĩ kĩahanĩkire tarĩki 16 mweri wa kerĩ itũra-inĩ rĩa Kĩmende Lari handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.